morning. Tukamwaidia muno, karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimulini ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa taria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Tago Michael Jega omuthira ni njugaga ni thayo kuria gwitu mwe muto manjitaga Jega wa Mbui na hindi ciothe ni njugaga ni thayo. Jabaira, good morning. Good morning, Mwerekera. Wekira karia ka mundu gwitwo Sir Charles. Tondo ndirona to mothe tangicemania na ngai ugu kugatagati. Muthuri ucio etagwo the Duke of Kabeteshire. By the way, the ngai iria ciake no itũraga iria mbũri iria cia gũkamwo iria cia gũkamwo ndiĩkana togen ciĩtagwo togen bands ndiĩkana itũraga no njũririe mwanaka wake ũgwĩtwo David rĩu ndirigĩte gũcera famu ĩyo no makĩrĩ o hau nĩ harĩa hanya ona ta iyo cio rĩ nĩ mwega ta ũrĩa kĩrĩa abũrũni cia wĩra ũmũthĩ tũheire instructions mase ndakorania kĩrato kĩa mũnyui ona igoti rĩu rĩa mũnyui rĩ warĩ kuhĩrĩria nĩ ũrona thread nĩrona kaka thĩinĩ karĩ rĩna ulen mũnyui atwĩraga gũkũ atĩ matumwĩtagĩra mawĩra no wacoka warora mwĩkĩrĩre na mũkinyũkĩrie na thaa ũkona ũyũ ti mwĩreri na no munyaka tondu wa rĩrĩ ndithiĩte mbunge no igua mbunge maragĩtuĩkire ũrĩa mareka na nĩ mũnene wa bũrũri ũraugire koguo rĩu gagoti gaka ndingĩkĩrwo nĩ no ngwĩraga harĩa haitũ rĩ he handũ second handũ twendagio twega mũno rĩu koguo ũngĩthiĩ hau tene ũrokete nĩ ũgũkorwo kanyama no kuoya second hand nĩ ũkuoya kamera na twĩtĩkĩre nyamũ icio ti njũru no nĩ yakwa tondũ ndĩaragia na nĩ ũguo narĩa ndĩraria rĩ rĩu niĩ nĩ ngona watho yambe yanĩkwo handũ wiki ta ĩmwe ĩgĩcoka ona gũtwarwo ndũbi no nĩ tondũ ndirakĩenda kũ-market mwena ũcio rĩ na by the way ndĩrarĩgegania week ago harĩ mũthuri ũrahurũkĩte tũrathika wĩtagwo wa hinya brother ya nĩ njũĩ nĩwe mũirũrĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Likis nĩ your friend the brother andũ marakũithia mũno kũrĩa gwĩtagwo igegania kũrĩa kwa Mbũrũ kũrĩa kwa Uncle Shari ona twae na Shari by the way Charles okay twae na Shari na brother yake hau ũguo tũrakĩhurũkanga na tũrakĩhurukia mũthuri ũcio God rest his soul in eternal peace nĩ athuri tumanĩtie haraihu mũno na kũndũ kũu nĩ makĩiguaga Kĩmũrĩ nĩ maroragĩra Kĩmũrĩ nĩ maroragĩra Inooro nĩ mathikagĩrĩria Inooro as well radio so I think we are doing well. Thank you. Niĩ wĩra wakwa nĩ gũkinyia ngeithi asante na tũkĩaria ici ĩnĩ thank you mũno na tũgakĩambĩrĩria Njenga na by the way Njenga wĩke ũguo ũhe kabuku kanini gakwandĩkaga arata aku arĩa njemanagia nao manja Njenga nĩ marata wakwa Njenga rĩu ngariganĩrwo he kanda ĩmwe ĩrutaga wĩra wa breakdown mũrata guo mũrefu etagwo Gid Rescue rĩu mũrefu he angĩ maranjĩrire anga maikaraga na andũ aku Zimmerman haha anga ngũciria nĩ ta anga no makomborithagia he kanda ĩ hau he ũngĩ rĩu rĩ ũhe kanda kakerea acio ti atĩ andũ arĩa matũthikagĩrĩria mũno no nĩ arata aku ndamacemania kũrĩa ndacemania nao nĩ marĩkwĩra tũcemanagia kũ okahora mũrefu kwanja mũthuri wa bata mũno ũcio ũngĩmwĩta anytime ndĩramakania nĩ thaa cigana mũrefu kwĩ ndĩ erĩga kũngua na flatbed ngorete handũ haigĩtwo mĩcumarĩ bara taĩri ciakwa ikahũra ithatũ akĩng'ang'ana na njamba hau na mũrefu within 5-10 minutes ndiĩ kũrĩa onire flatbed hau magĩũka na makĩngua ndonire tũnangũria handũ ndagaga ndawa na mũkinyi na mũrengeti tondũ ararenja anytime na haha thutha kĩbũyũ kĩa maĩ lita 5 ĩne kwambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani Luka 5:27
nduka ithano 27 rugate no ngumwira atiriri inyue aria muthikiriirie endaga itho cianyu na mwikage wega aria mamuthoire no riri ngumwira atiriri inyue aria muthikiriirie endaga itho cianyu na mwikage wega aria mamuthoire ni kiugo kia mwathani muthenya wa umuthi njenga kwina devolution conference rathie na mbere kuria Homa Bay na no turagitanya na ndagitari Steven Gachie tuko tukiri nake kahinda gatari haraya kwina maundu maingi muno ndagaria gwetha haha marokire gucia no karamu njenga wa mbere issues iria irakama hapo hari mathina devolution conference mundu uria uraririe na aroneka ta understand devolution ni kangata muno muno kurehe county yake kimitambo kangata ali akamionania in 2 minutes ukona ati dakika ono kinya dakika 10 ni kumutera mahini ni agutwarita county yo gutukurora horo igi revenue re county to ne athie ri ne ri athie teri marogania mbeca cigana revenue collected at the end no gwatuika ati ati kwandu maratumira andu akungania tu na moko kuguo mbeca itari undocumented hari na tenders yatuika atiriri theft through tendering onakorwo ti governor kana andu a county officials ni ati ni proxies of bosses are the ones who do business with the counties therefore conflict of interest kwe maundu mange maratuika ni selective payment of contractors kuriha uria gwenda na negoikia uria gwenda thina wa pending bill na gwatuika ati ukurihwo tondu ni mweyaine na maita maingi gwatuika ati njega uta wira county gwitikire urihwo miaka ya mbere iri athira utigana na county tondu no gutwa miaka na governor ucio githia goka ndakiambe arihe aria ekwenda kuri maundu maria matiganite horo yigie ati county njega handu haikorwo ni production no go consume no kuhuthira matukite consumers they are just consumers gutiri kindu kigeni kira urutwo ku kira kurio kana kireko maundu maria manga na over reliance kuri national government that ciothe gutiri ona owns revenue ri makauga ati magakinyia haria makaukinyia na matirenda ati kwina mbeca yiru ha gatagati njenga na itigako igitonya thina wa maratathi ugacoka mawira mamwe maraheanwo ri maratageti mbeca cia county government no national government ciakiaga gugekwo ate mugatwarwo thina wa pending bill kwina horo wigiriri at most governors have no capacity of governance nikiria munyui augaga being promoted to your level of incompetence they are too political or they are just desktop no balance maundu macio wakwa either mundu nathire siasa ina muno nyarumate ti tautha ici ungirathi aingi mararora ri ni kungathurirwo no raria ya kienda ningi gwacoka gwatuika two time governors ri matikorwo no horo they are pensioners ege njega ni ati ni horo wigi mainie na mibango ona kwaga kurizaga invoices rira ciagireire atona manege na ati njenga ati mbeca ni nacererwo ri tingi makiragia 50% absorption manengerwo mbeca icio ri uruti wa wira wacio nduonekanaga riu ri gukage na pending bills guthie na mbere tauta Kiambu kwanyu kuri nginya cia hindi ya Kabogo ukeuria why 2013 ciiko nginya thaa ici na maundu mangi matiganite tugukiariria muthenya wa umuthi karibu sana wakiri thengio muno tugire ona waimu giti we woka ukono nginya tuka kuhaka uko ndingia giti ngikigia studio ndo tutigakwira ona ndaria ndugamite uko jaragia njikarite thi na ndakiugwa maundu macio na it is true this is not what we expected over our governance ya county. In fact, ugra objects cia devolution among them ni ukuhiririo no athani na kwimekera decision cianyu gutingituika ria kurari na central government mutirari hago aria matarari ho pending bills no mwareherwo thirikari hakuhe na anyu ri riu na niguo mutarari ho makiria no rari la na benevolence ya mundu wathi ati no rehoka ati wega wake kana uru wake na relationship yaku nake
niyo gutuma ithoriho kana wage kuro to the extent that tene ni ndiraririkana andu ni mendete kuruta mawira ma thirikari. In fact with a tender it was like wona tender ya thirikari weiguaga wahumuka no kamenya things have changed. What happened to the extent that umuthi gutiri mundu wenda kuruta wira wa thirikari both levels no ro iga kwanza ru tamu yuka guthira ya county government ugatuika gutiri mundu renda gukuhiriria thirikari yo no akorirwo ena mu governor ya wiho na the objective nake ni acide niguo magoka matwarane na mbere. I think to me on a devolution conference no ne ya kenda the 9th we are having the same discussion na by now the expecting governor akorwo athondekete ECD arathomithiria mwana wake. Dra expecting governor na akoniga thibitari kamwe tu thini wa kaunti ati tu ti ingano icio nyingi ati ni uronyona niyo gikatia ati kahua gaku karegethaga goka. Dra expect the easiest thing unginyonia no raruta wira no nyenda kuona wi thibitari ugithondekerwo kuo gwaku kana mwana waku taurauga kang'ata ari I am saying kumona agithondekerwo thibitari yake tondu riri ni arokina nioi kai he mundu wa kai wa mugongo na wada ati we ni rathondeka thibitari no kaigure njega na no kahurirwo mbica no ndungithondekerwo kuo kai naki. What is this MRI machine raga Kiambu? MRI machine makijaga kari ndui. You know these are the things that irritate me. Tweherie turugano tutwaga twakito ndukwarie turugano hana ni wega tukwaria a lot of theories but let us be practical. Tutiareha devolution tuture Kenyatta twarite raini ye twarehire devolution turago Kenyatta twarite raini kinya ni undu wa homa kafuluta gaka ndina kwa ati ndingithie kuna tondu nguthie nyambe njirwa thio thimu na hau agothi wiki atia. What stops the governors from gukona CT scan thibitari cia level 4 igegania ndari igegania gukona MRI igegania gukorona kinya cancer machine ya go screen ado cancer niguo kamenyekanaga gatene no ka encourage no ona ukihituka hau weigiro screen ne korodire na goro. These are the things we are asking ourselves as long as governor ni record na ndarahuthira service yo aratuheri tondu riri akurina nathi nyo muonaga kuria kurakurio mana nathi athiete kuona kondurirwo na akaria ona aramenya ruri tingi muraga no thibitari ni aramenya ingira ku is a death sentence kuma na agithii kuona rira arathie kuori kubangitwo andu mekirite nguo theru uri utari wona othe kumna gugakirio kinya gwatuika gutira arwaru na matire kuo gukabagwo itanda na indo njeru igakuruku ona ni urona indo ikihenia ona hakui ona nugagerwo no waga TV ni tondu ni ekiriirwo indo. We need to stop this drama and serve our people. Akoro alliance na mangu na starehe ni cia muingi na governor acio ni marwagira gutwara ciana ciao kuuri na ariki hau akamutwara University of Nairobi, Kenyatta University, JKUAT, Moi Masenore cia muingiri kugu ni konuma consumer services cia muingi cia thondeketwo ni andu mari na mutwe mwega hindi yo na magi sustain. We are saying can a governor stop telling us more little stories at direka dirahana ndira ECD cia kwa irakia mwaki nwa cijega. I want to see an ECD mwana waku arathomera ina bathira twara mwana ori ogena waku akainuka na thari yo ku computer twacia na turathakira kuna kundu gwa kurugaruga. You have the money na governor ni ahetwo bia. We are saying, can we stop serving our people as if neka favor turameka ni benevolence ati tondu anga mundu ni tatotwire andu a Kenya ri matiego no kuheo services iho ciego no kuheo no tondu wewe na insurance giakagia mwakiri guti kuruta githondekerwo ri na ciana ciaku na family yaku. Me I have a personal problem with PR ya tureka tondu no PR nyinyo na kinya andu manyitete tumatumbe twiri na bebe maigitwo haha mbere niguo kamera imone ati mekitwo empowerment kinya ona ni kununuha maranunu ndoria me empowero je kaundu kau ga thibitari ri na no wega ona magavana riu mamenya kaundu gaka njega no onire na no wega tugwete tau tare tukoragwo turi a carbon iri tuchuite guku so ikota ni email kiro he riu ri thibitari ya Nairobi ri mutigocoka go guthie na Nairobi reko haha yude uri atere njeka so hari governor roka na hospital kwa muhiano na no onire the major insurance companies nireherire yes yude uri atere njeka de nyiki so riu governor na tondu ungikorwo hihi meciria maku ndwai na thibitari yaku ya county ungithondekerwo ri
wĩciragia neno ya haha rĩ na insurance yaku nĩ ũka ndũgathiĩ kuo rĩ ũgũthiĩ ku nĩ ũkana thadake ũndũ that we mwene rĩ kwa mũhiano ta rĩu ya no nyende kũigua kahiga na ndikwenda no njigua atĩ nĩ athiaga gũthondekwo Mwai Kibaki ndĩrĩ ũthaya yes KPGH tigana outspan tigana matheri kangata murata witũ mũno tũkenagio nĩ weri tũmũigue kwĩna thibitarĩ ĩno ya Murang'a gũthiĩ thibitarĩ ta Murang'a General Hospital ĩho kana gũkũ kana tũigue wa matangi nĩ agũthiĩte onake na kahoma athiĩ ta thibitarĩ ĩmwe Kiambu Hospital Kĩhara no ndagathiĩ Kĩhara ewa gũkoma tondũ wodi cirĩ riba no gũthondekwo irathondekwo mĩaka ĩtatũ ndagathiĩ handũ arakoma no akorwo nĩ kuho nĩ homa ayo brufen aimeri no athigania kana Susan wa kũrĩa tũmũigue rĩrĩ atĩ nĩ torĩa ngiru tũiguĩte akomete haha Kenyatta mũthenya ũmwe no ndiũ kana akomete general ward kana akomete private kwĩ president yerega gũcera na ndikũgweta county ndikonekete na siasa ate agĩthiĩ kũhingũra kĩ miradi athire Njenga akĩhingũrĩrwo thibitarĩ yahingũrirwo to mũthĩ ti kũhingũrwo functionality mirango arĩkia gwĩka tuarĩ ĩgĩcokio ĩgĩkanyerwo akĩingĩra ngari rĩ ucio nĩ kĩkĩu neo nĩ account by the way hena governor ũĩkaine mũno na nĩ arĩkirie wĩra rĩu nĩ mũnene mũno thĩ Kenya atuĩkaga nĩ ahingũrire maĩ launch maĩ ndaraigua rugeno maĩ no mekĩrirwo rũcinĩ borehole mekĩrirwo thaa 10 makĩiyũra magĩkĩra tĩri-inĩ makĩiyũra magĩtigara na nĩ ahoyaga Ngai andũ makinyĩte na mũno mobilizwo tene nĩguo mapampu maume boza ya maĩ nĩ ararire gĩkĩra maĩ gwarĩkio ũgĩthi nĩ kũgĩtuĩka rĩu andũ neema na kĩnĩ mararĩhire thĩna gũkũ rĩu maĩ macio no raia rĩ nĩ akua na mwĩhoko atĩ he maĩ kĩũria nĩ rĩrĩ why do we do these things to our people yani we ũgĩcagũrwo ngoro yaku ĩkoragwo ĩkwĩrĩte ma service to the people atĩ kaba wake thibitarĩ 20 no gũtirĩ ĩmwe ũngĩthondekerwo out of those tugo we mwende kana andũ aku gũtirĩ mũndũ ũngĩthondekerwo hau no rĩrĩa ũrĩona mũndũ wa governor agĩthondekwo hatarĩ na drama rĩ ũgoka ũnjĩre mũndũ ũcio nĩ ona ngauga mũndũ ũcio nĩwe twendaga the question is thibitarĩ ĩkoragwo yake Mike Njenga nĩ ya kũhonia andũ na angĩkorwo we ndũngĩhonera kũu rĩ no ũthire gwethera service kũndũ kũngĩ rĩ then what are we saying about this devolution and all these stories maũndũ maya nĩ mũraia ũrĩkũ ũcio wendaga gũthiĩ thibitarĩ akue kana mũrimũ wongerereke kana athiĩ agĩthũkaga no wendaga gũtwara mwana wake thukuru atĩ no kũgĩa magemio na by the way for the record ndagĩtarĩ nĩ thirikari ithomithagia ũguo ndagĩtarĩ qualified ona ndagĩtarĩ ũthomithagia Nairobi ũrari ũhoro wayo rather tritanaga Nairobi no tritanaga Kenyatta na mũndũ ũcio wetha nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ clinical officer no yũrĩ kwa gũtrit Kiambu no tritagi ndagĩtarĩ tarĩ andũ cheap oro ũguo na menda kũgoma magome ũkona minister waku agĩkũingũria kanua oro ũguo akiuga atĩ anga mamini atĩ andũ acio nĩ marahũthĩrwo nĩ politician tũroria atĩrĩrĩ mũndũ atarakĩhona thibitarĩ ikĩrĩ na gĩko gũkĩrĩ na kinya kwĩna andũ makomete thibitarĩ maciarire Mike Njenga Kiambu matangĩhota kuuma na nĩ waciarire mwana we eha mũtũraga nake hau nĩ ũndũ wa ciringi 5,000 3,000 na magoti no mararutwo gũkũ tu I think people need to get angry and annoyed nĩguo rĩrĩ tũrania atĩrĩrĩ is this what we wanted na devolution maũndũ maya nĩmo twendaga tondũ tũkire devolution nĩ kuona mathĩna marĩa tũrona Kenyatta na mũrĩa kũngĩ with a lot of respect no twacokirie oro Kenyatta oro ũyũ tondũ gũkũ na kuo nĩ death sentence na ndũngĩtuĩka nĩ ũranjĩra waka thibitarĩ tũgacemania nayo kĩũcoko gũthiĩ gũthondekerwo kũndũ kũngĩ tondũ ũngĩingĩra kuo no ũkorwo no ũkura kuo kaba ambulance ĩgũtwarage ũgathirĩre mbere no ndũngĩingĩra thibitarĩ ĩyo ndũngĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ ũcio tondũ the most demotivated person nĩ ndagĩtarĩ ũcio na nurse ũcio na clinical officer ũcio na andũ a wĩra generally no ũthire tũ PR nĩ njũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga atĩ service to the people ya mũingĩ na governor no wahanyu by the way thirikari ya Kiambu nĩ ya Mũgĩkũyũ itongoragio nĩ Mũgĩkũyũ abunge nĩ Agĩkũyũ PS ciothe nĩ Agĩkũyũ directors ya board ciothe ũrĩa tũrĩciĩta nĩ Agĩkũyũ ũguo thirikari ĩyo ndũngiuga atĩ nĩ ya mũndũ ũngĩ na twareheirwo teithia andũ acio me hau ya Gĩthumo nĩ ya Njaruo ya na gũkũ Isiolo kũrĩa gũkorwo na advisor 35 nĩ ya andũ acio the question is
ona tukiugaga ehe thirikari ya bũrũri ndiratuhe mami ndiratubutira andu aitu nieka atia the question aya tunengeretwo haha na tukamane mbia tondu korwo ni kuga matie na mbia ni undu ungi ndungijira ni ura collect 5 billion no ndungiuga thibitari imwe ndingikona MRI machine imwe tu ndingikona CT scan na ndingikona machine ya cancer no wa collect billion ithano na nwanirira na nwatuika niwe mwega biu thiini wa thana utikuoneka mundu ungi tocio. We are saying we must make a decision on how to have TV ne twire andu ituru this is tiring tutigotura uguo 12 years tondu it means 24 years later twakororo haha tukiuga matianirwo mbeca ciao in time tukiuga mbeca ciao ciane matiahotire ku absorb tukiuga ehe governor ni arauga atiriri okagira agakorwo na thuti yake tihure bathi nikio tanaroka wira tene na nikio muno na mathina maria twinamo. I think we must say no muiki uyu unegenaga ri teke ngurie kiuria devolution conference in wauga ni ya 9th ituko ino ni akeda one of the governors thaici wiko ari governor ria rehetwo ha senate nundu wa baro baro carcinogenic yatuikaga ino ndungiga cancer ino kwanja yekirwo mahuti matuikaga fertilizer ari aciringi 100 jenga carcinogenic yes no riri owe mwene gwiciria agituika speaker and was rewarded as a governor now ituko athititwo ni undu wa huiru baro governor yes akiriwadwo ukorwo speaker na uthaici ni governor kuguo muingiri ni justified kunegenaga tondu andu aya muraigua marori ucio ici nyingi irorio haha ri most of them will be senators ni akurikia miaka 10 njega kugena ciuri irorio ni mutari wa mathabu wa thirikari no gacoka gakora o muingi twiciragia ati tuka kwaririria haha ri makamari wadi na itingi niguo kana tiguo either ugakorwo wi governor 10 years njega makona matina kuriha kuigana niki niguo ningi uke senate wambirie kuuria ciuria iria ndo ciuria irehwo kuri gwaku itigu as a senator kugu muingiri nduraki deserve andu mahana otao. I agree jugi atiriri jamba ya wira muingi naguo itu ri ni utige gwithukiria muturire wao tondu riria oya mundu ati Monday kana Tuesday na iyuragia kiharo ni mobilize ni oka kwanyu ni aroka kwanyu Tuesday. Can you imagine Mike Jega kwanyu kuyurite andu kiharo ikayura biu ati governor ni aroka andu acio mareka ati Tuesday niki matari undu mareka agikoni empower magono uko migunda-ini na kuria kungi maika maundu maria mangi. In fact governor agono uko kumkorwo akimona kuwa matwarire ngurwe for example tukiaria oro ake abu dagono uko kiharo agono gukorwo ni aingira kwa ngurwe na aingira kwa nguku na aingira thibitari ya haku na aingira ku itura riu agasweep aka make sure ndaingira ECD ha ndaingira thibitari ha ndaingira kuria ngurwe ndiraheanire ndaingira kuria noti mwito handu hamwe na munyite matumbe meri na bebe imwe mwikare haha atumia maikare uguo. It is very embarrassing and wrong. No andu acio ri mundu mugima na ni mundu wina miaka 18 ri na ndarona mahitia make ma no rokire twina njenga tau twina njenga utuona ithu twina njenga tunyitite tire ya matumbi tuthekete muno kinya ona uti ndona tire ni ndona meri ono raga ya mama ukana mori ndio na akendagera makue. Do you know how sick this is now without I'm sorry to national television. What we are saying is andu aya itu niega na ni arathime muno andu aya itu matongoragio ni andu itu, but we are saying kaundu gaka gaku na manage kajagio tene taru ni kanjiriirie ugatuika utari na kiama kiang'ania ndungituika governor kuguo mundu ria wothe ugakona kiama kiu oria hana ona korwo no ara maramaiya by the way for the record no gutuika no eki no primate gutuika governor. Na the most annoying thing ni ati ona ndora macaguranaga na ndukahenio ni mundu Mike to ni kwiragwo andu ni mahakagwo ndungihaka andu 1 million maguthure Kiambu to more than 1.3 million voters ndungihaka million imwe na ni twira kiratuma ni twira wagweta sorry ni gutinia wagweta tu andu milioni 1.3 Kiambu no tulicoka turanie kira kiratuma atongoria Kiambu kana atetia Kiambu mauge Kiambu ndigataranirio na Mount Kenya tugithiaga na mbere 1.3 million ndungihaka
koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ no andũ methugundĩte matongoragia harĩa mbere mũthenya wa party primaries magoka makamwone nocio nĩ andũ arĩa meka maũndũ maya nĩ moĩ mũno makamba makani manage mwene kĩama magacoka makoya andũ arĩa moka mũthenya wa party primaries magaikio kanyamũ kao makoya aspirant ya yothe magakũtũnengera candidate na ithuĩ gũkũ na taicitũ na kĩrĩ mũgathiĩ kũihũrĩrĩria candidate ũcio kũrĩa kura mũka legitimize nonsense with a lot of respect mũndũ ũcio nĩ ũraiyaga last week ona nĩ ũraiyĩte biũ gũkĩra andũ arĩa angĩ na nĩ ũkuona yothe mĩkoreno yothe ona arĩa mena macira ICC na kũrĩa kũngĩ no magacoka tondũ arabatara atĩrĩrĩ 1 billion nĩ cio yakwa iyĩte billion 3 rĩ atwarĩre mwene kĩama billion 1 na no magatwario ũrĩa kũrĩ mwene kĩama atwarĩrwo billion 1 kwanjia gũthigina gathigino karĩa gaceke na ararigwo nĩ service to who na service yakwa ni billion 1 akamũnengera tigiti. How do you expect things to change? Gakiuga atĩrĩrĩ nĩ tũkinye handũ governor andũ aitũ othe okire independent kana okire hana atĩa kana gũthire atĩa mwaga gũcagũra mũndũ wagĩrĩire governor twina level igĩrĩ cia thirikari national na county na mbia ciagaywo ciathiĩ cia county wĩra wacio nĩ specific ciaga kũruta wĩra ũcio mũtũre mwĩkagĩrwo drama na tũmanage Kenya ng'ima kũrĩa rũrĩ tũraigua rugeno rĩ mumenye gũti mũndũ ũngĩgoka kũruta wĩra ũcio ako nĩ thibitari icio mũtinda mũkina mũgĩteng'era mũkiugaga tutũraga social media thiũrũre social media inegene ya thibitari mara nĩ gũkũ rũcio nĩ kũrĩa kũngĩ mara nĩ kũrĩa kũngĩ no ĩgĩakwo njerũ mũnene ndĩrũgamaga ndĩrona speed ya thibitari ciakagwo njerũ na mũndũ kũrĩa yakagwo tu oegako kana nĩ korwo ndũĩ gwaka ako nĩ milioni 200 ono ngiria 40% ukire na mbeca cigana ndũĩ na milioni 8 tau kwĩna yakirwo Kakamega by the way ndayagwo horo ũcio njenga no rĩu gavana ũrĩa warĩ kuo akĩambĩrĩria gũtetia thirikari rĩu CS ũrĩa warĩ kuo amũragie mũndũ ũgĩthiĩ gwaka kĩnyamũ kĩu wakaga rĩ no atũrĩtie ĩtondũ no waka ndũĩ no mbeca cia mahiga we no wona kĩũndũ kĩu no ndana consult na ministry atĩrĩrĩ personnel we kuma kũ tiga kĩveri na tigo no renda atĩ ĩkoe level 6 rĩu twagia na cio cia kanjĩra atĩ mũndũ kahanaga atĩa aka niguo marie merigo ĩtondũ icio nĩ mbeca nyingĩ no rĩu tondũ nĩ gĩatuĩka kĩrarĩ kĩveri rĩu oke kũrĩ gũtetia ministry na ndato involved maraicoka makauga equipping ti wĩra wao nĩ wĩra wa thirikari nene atĩ we kũringana na watho erĩtwo aka ũnjĩre nyũmba nĩyo ĩno na niĩ njũke ngũrehere indo mũnene gũtirĩ ũndũ ta ũcio na nĩ matiga kũhenania in fact rĩrĩa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenya atageririe gwĩka kaũndũ kau rĩ by the way devolution is protected very seriously protected nĩ katiba na watho ũrauga county government function waneyo nĩ yaku na function ĩrũmagĩrĩrwo nĩ mbeca meaning maũndũ mothe makonainie na function ĩyo tiga policy nĩ maku tarĩu thibitarĩ up to level 5 nĩ cia governor kuma ndagĩtarĩ nurses na equipment na maũndũ macio mothe nĩ mbeca neagwo ndũngĩmũforce rĩrĩa Uhuru agĩrire equipment yakĩrehe ikĩng'urĩrwo harĩa nona thĩna ũrĩa wokire bũrũri ũyũ you know rĩu na ithuĩ tũkĩ-implement devolution tũngĩamenyete maũndũ mamwe makonainie na maũndũ maya atĩ governor ndũngĩhota kũmũhutia in such a way ũmũforce eke maũndũ no ũkire in terms of article 202 umuhe conditional kana non-conditional grant umwĩra ndĩragũteithia na tũbeca tũtũ no nĩ twakũgũra MRI which is a conditional grant kana umwĩra nyita milioni 300 wĩkĩore ũkwenda gwĩka nacio under article 202 nĩ thirikari ya bũrũri thirikari ya bũrũri mathĩna mayo na mbeca mahana atĩa nĩguo tuĩke nĩ gũteithia so we nĩ ũroka ũkoya own source revenue ũgeka maũndũ maya mangĩ kũtangĩthondeka thibitarĩ ĩmwe tu ndũgathondeka igĩrĩ ĩmwe tu thĩinĩ wa kaunti guo atĩrĩ ĩno ma cancer screening maũndũ macio mothe MRI icio ciothe nĩ irekwo na ũkĩgĩa na ambulance system njega atĩa kwa mũndũ ararutwo gũkũ agatwarwo gũka na kũrĩa kũngĩ but this thing of kuga atĩa thibitarĩ nĩ yang'ania atĩ nĩ yang'ania na angĩkorwo nĩ ũraka structure na no ikĩhiga gũthe structure kĩu kĩngĩ gĩa thibitarĩ rĩ tondũ ye hau ndĩrĩ haraihu mũno rĩ the question is gũkũ gũtangĩoya mbeca ici turanire na ingĩ wĩkĩre equipment kũgĩe na itanda cia ICU na covid tigane andũ marariganwo covid nĩ yatũthomithirie no kũgĩe na kĩũndũ mũremwo nĩ kuma Kenya no kũgĩe na kĩũndũ ũremwo nĩ kuma kaunti yaku ũtuĩke ũgũthondekerwo kũu andũ acio rĩrĩa matiarorie hĩndĩ ĩyo kwarĩ na covid ndege itathiaga no mathondekagĩrwo kũndũ kũrĩkũ ta imagine korwo gũtiarĩ na thibitarĩ na korwo aingĩ magĩthiĩ private gũtiarĩ na thibitarĩ gũtangĩũria atĩrĩrĩ I want to lock my county assume gũtirĩ kũndũ kũngĩ andũ mangĩthiĩ ndĩrenda mathondekerwo gũkũ mũndũ ohone mĩrimũ ĩrĩa yothe angĩhona
no area Ngai atakiritie ndikikohonwo. Okay. That's the direction we need to go. Ajo tukunyita ndagĩtarĩ nake Stephen. Ndagĩtarĩ ingĩrarĩ. Njega he kaũndũ karathi na mbere thĩinĩ wa Africa. Na nĩ gakoretwo gakĩarĩrĩrio thĩinĩ wa circles cia andũ arĩa mathomete. Bũrũri ũrarĩ wa mbere kwamba kũban he mabũrũri merĩ. Bũrũri wa mbere ũrambire kũban gũtũmĩra kiugo ndagĩtarĩ honorary nĩ Ghana. Kwanja rauga nĩ criminal. No mathome. Ate honoraria causa. Honoraria causa no ungumania fulani, by the way ugetworo uguo ukaheo na ugacoka ugatumira kuri andu aria mathomia. Bũrũri wa kerĩ nĩ Ethiopia. Ĩroigire atĩrĩrĩ, utumira rĩtwa rĩu o hĩndĩ waherwo kuwaheo no tiume na gũkũ nja. Mwana gũkũ nja ũrĩ raia. Ũrĩ raia kawaida. Rĩu nĩ kaũndũ karatuĩka atĩ gĩgũkorwo gekuo tondũ nĩ wacemania na mũndũ njenga tũgatigana nawe haha no rũciũ ngakora nĩwe ongerera ndiara. Rĩu ndiamenya kana nĩ ya gũthondeka ng'ombe, kana ya gĩthomo, kana ya ndagĩtarĩ na njenga no njĩra ya ungumania. Actually na nĩ ũhoro mwega mũno wa gũkorwo mũndũ gũkorwo tũkĩwarĩrĩria. Nĩ kũrĩ honorary doctorate, yeah, ũngĩrora mũndũ ũcio one na mana ti therũ. For example, mũthuri ti Dr. SK Mchani, his is honorary. No arora maũndũ marĩa ekĩte. Deserving. Kũcenjia kũrĩa cenjetie nginya political outlook ya bũrũri ũyũ. It's deserving. No wacoka ũgakora ũngĩ. Ora no ongerere ũngĩ. James Mwangi. Akina Monka. You know, there are people who got to identify. Na gacoka kwa inuthia university njenga na njũĩ ndagĩtarĩ nĩ agũtwĩra haha gacie. University nĩ rutaga report. Yeah, whole report. Ati report hiyo ona ngĩoywo nĩ Harvard nĩ kuonania nĩ ikinyĩtie ikĩro. Yes. Thiĩ na mbere. He angĩ nao ũkagera rũcinĩ ũkaigua tondũ nĩ arathakiria andũ mũno radio-inĩ. Na andũ acio maratheka marakahũka maniũrũ. Ũkaigua woi mũhe ndagĩtarĩ. Mũndũ ũcio ndũmũthekania na anathekania handũ hangĩ. Mũndũ witũ president ekũrĩa. Cokera hau rĩngĩ. Tahacokera nĩguo ndinaigua ta ndatheka kũigania. Atĩ mũndũ ũcio arathekanirie na mũthekania ũrĩa arathekania andũ nĩ mũndũ wanathekania hangĩ. Nĩ aheo honorary doctor. Atĩ harĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa igana mararĩ ho 10 nĩ marakahũkire maniũrũ. Na maratemagago. Nĩ ta mũthuri ũyũ warĩaga gĩtheri. He was basically minding his own business. Yes. Arĩaga gatheri gake tondũ arĩire ikombe-inĩ mũthenya ũcio ũngĩ. Rũcinĩ akaigua roko ĩno no yambire kũrutwo nĩkĩ? Na mboco. Mboco gĩtheri-inĩ. Atĩ aheirwo awadi tondũ atĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa mũthere nĩ arehire thayũ Kenya. Andũ maraga kũrũa. Mũrĩre ũrĩa mũthuri ũcio ararĩire gĩtheri kĩu anarĩa handũ hangĩ. Ndagĩtarĩ cia nĩ akinyĩte na nĩ tũgũkorwo tũkiunana nake Njũng'wa. No president ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Homa Bay. Mamwe ma maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũu nĩ atĩ president nake nĩ arutĩte rũhiũ rwake njora-inĩ na akanjia kwĩra arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno nĩo ambunge atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ ithugui cia kĩndũ gĩgwĩtwo ungumania. Tareke tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa aramerire mũthenya wa ira. Gũkorwo mbunge ĩrĩ nyũmba ĩrĩa matua ma bata bũrũri-inĩ mahĩtũkagio kana kũgũithio ti kũringana na ũritũ wamo, ĩndĩ nĩ ũriku wa mĩhuko ya arĩa mekũhutio ti ũndũ mũgeni, no gũkindĩrwo nĩ President William Ruto nĩ ũndũ weheretie nganja cia atĩ nyũmba-inĩ ĩno ya icirĩro o mũmbunge kana seneta nĩ arĩ thogora wake wa ihaki, na handũ ha gũtetera a Kenya arũgamĩrĩri aya a mũingĩ mahang'agĩra nda ciao. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament.
Gĩtugĩ kĩa ũtungata wa mbunge nĩ cikaro cia kamĩtĩ. Gũkũ nĩkuo ũhũngi wa honge cia thirikari ũtabanagĩrio, ũndũ ũmwe na mĩcemanio ya ũthondeki wa mawatho na riboti cia kamĩtĩ cikoragwo cirĩ cia bata, tondũ nĩcio cicokaga gũtemanio mbunge-inĩ na gwathĩrĩria matua ma nyũmba cia icirĩro. Ũguo nĩ kuga atĩ rĩrĩa ambunge mahakwo kamĩtĩ-inĩ, mandĩkaga riboti njogomu na yatemanio mbunge-inĩ yothe, ona ambunge arĩa angĩ matamũkĩrĩte igai rĩao rĩa mahaki makambĩrĩria na kũgũrũ kwa gũcirĩrĩra riboti njogomu. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way. Feranda-inĩ cia mbunge gũkoretwo gũkĩarĩrĩrio na mĩhehu ĩtarĩ ũcuke ya maita marĩa hatarĩ nganja mahaki nĩmo marutire wĩra. Kwa mũhiano, hĩndĩ ya cira wa kũhagũrwo kũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi, hĩndĩ ya kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna ũrĩa waregirwo nĩ mumo, mũbango wa kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua, macira-inĩ ma kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza, cira-inĩ wa kũhonokia gavana wa Isiolo, ũthuthuria-inĩ wa mũtambo wa eCitizen na ica-inĩ ikuhĩ thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa kambuni ya ũtambia wa maguta. Ithabu rĩa ihaki rĩringanaga na kamĩtĩ ĩrĩa mũmbunge arĩ. Kamĩtĩ iria cithũrimaga honge cia thirikari iria cigayagĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene ta rwa kĩgĩna, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, ũgitĩri, hinya wa thitima, waki wa barabara na mbirarũ, ciĩrĩkanaga nĩcio cirĩ ũgwati-inĩ wa kũgwa magerio-inĩ ma kwamũkĩra mahaki marĩa manene, na nĩkĩo ambunge aingĩ mahũranagĩra na makahakana kũingĩrio kamĩtĩ-inĩ ici, na rĩrĩa marutwo maumaga makĩnegenaga. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere president arakuruhania ambunge na wamũkĩri wa mahaki. Kiumia kĩhĩtũku agĩcemania na aigithia, amerire atĩ ambunge maiyũkĩtie mũtugo wa kwamũkĩra mahaki nĩguo manyitanĩre na kambuni cia andũ kĩũmbe gũthoga mawatho na njĩra ĩkũguna kambuni kĩũmbe handũ ha bũrũri wothe. Gatagatĩ-inĩ ga thitango ici kũrĩ mbunge, president onake ndarĩ na moko matheru. Akoretwo akĩorotwo nĩ kũhaka ambunge mahĩtũkie mawatho marĩa mekũguna thirikari yake, ona maregetwo nĩ mũingĩ, noguo akerwo ahũthagĩra mbeca kũiga mbunge mathagu-inĩ make. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ riboti ĩyo, na mwaigua atĩ president ona rĩrĩ ti rĩa mbere nĩ erĩga kuga ũguo wiki hĩtũku, akauga andũ aya nĩo maretia mahaki kũndũ gũkũ, andũ aya nĩo maroka gũthoga maũndũ. Ũhoro ũrĩa mũnene mũno nĩ ũrĩa ũkoretwo kuo wa eCitizen, gwatuĩka kũrĩ o amwe ao me hakuhĩ mũno na ũhoro ũcio nĩo mambire gũthoga kuga thiĩ muge o nĩguo gwĩkĩkĩte nĩguo heheto ciũke mwena ũrĩa tũrĩ. Koguo na mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wĩ nao everyday, no metaga State House kaingĩ mũno, menake agĩthiĩ kũrĩa guothe arathiĩ, koguo nĩ iguaga na nĩ onaga. Tukanyitwo geni ndagĩtarĩ Stephen Gachi. Ndagĩtarĩ na pole tũgĩgwĩtire na woka. Thank you. Twacokia ngatho. Tukenaga rĩrĩa njenga tweta thuria atĩ mũrũgamagia maũndũ manyu mũgoka. Nĩ njũĩ atĩ mwĩ busy mwĩ maũndũ manyu, no twameta mũkauga wĩra wa mũingĩ wĩ bata makĩria. Geithia andũ ndagĩtarĩ. Thank you mũno. Na ũguo kiuga nĩ njĩtĩkire ndingĩrega na nĩ ndĩmũririe no ũngĩtwĩ nake nĩgetha ngĩmenye ũrĩa gũkorwo ngĩhana, ũrĩa ũkwĩyoha ndigagĩũke gũthomithia mũndũ ũgũkĩte kũheana ũhoro. No ndekĩirwo nĩ mũnyui twathoma nake university. Oh, brilliant. Marĩ athuri marĩ mbere itũ maybe 1 year, na ũndũ akĩrĩ ndũgũ na kuma hĩndĩ ĩyo. Na mũthuri mũgĩ rĩrĩa njiguire nĩ mũnyui ndauga andũ tiĩregaine, ndakena gũkuona. Ngĩgeithie eroreri othe a Inooro TV harĩa hothe marĩ kũrĩa gwitũ kaũntĩ ya Nyeri, sub county ya Mũkũrũ-inĩ, gwitũ Gakĩndũ, itũra rĩa Gathĩnji,
na aria ngiere ndakora mwena munyuma ngia iguru muno ndakora muigiri uhoro wa devolution ndakwera na ngenia muno ni undu wa hare ndakorera mukiari uhoro wa thibitari ati governors aige mako magetha o mwako na to ni hora kioneka kanyamu na thibitari ti mwako na tutuye twareti uhoro wa kirutagwo comparative advantage tukorania county ya gwitu Nyeri na ya Murang'a na kuria Laikipia na Kirinyaga na ni ikuhaniriirie ni ate mangika hamwe no mwaka mundu akira laboratory gwake no tugie na central laboratory ni undu wa proximity ndoni thirikari ikihena MRI irahena CT scan irahena icio meko radiologist akuruta wira ucio gutakiri there are very few people in Kenya tono ingikoretwo thiini wa thibitari radiologist ongithoma MRI there are very few but the Nyeri anga ndu anini muno magi operate CT scan Nyeri ni igana aria meka guided biopsy there are very few ndu igana magi ka biopsy koguo is it time now county ifade ucokanira hamwe mahuthire andu acio tondu me hakuhi those are the conversation twatwaragia uhoro wa comparative and ni ati Nyeri ngika wega ukira Murang'a Nyeri no ikorwo ni wethondekaga matu na eteithio ni icio ingi na wege ithie cardiology ngoro na acio angi mathie dialysis na maundu macio kana ngothi so that they harness their resources to know wicenjia mawatho maria na tugaga county ile igatuika one innovative na disruptive nikiro tona kaundu kanini geko tugakunguira muno wiki hetukite ndoni president akiuga ni thirikari ni kwambiria bengi good idea but not good for thirikari ndire ahura biashara otora kama nyumba nitwari na National Bank iyo ikire IPO ya mbere 1996 thirikari it exited itwari na kindu etagwo Kenya Insurance ile Beam House MDR mundu etagwo Koskei tegire itwari ushumi thirikari na opportunity ne muno kuthondeka hasra fund ihane tari fegi however ugebelia na ntwari Kenya Development Bank ni akuire so I think koro CBK ni independent ndege thirikari marwa makwabelia vegi nyodo wa history it should not todo hari undu andu meciagia mbeca cia thirikari itirihagwo rora ta hasra fund niyo ina loan book ire nene muno na NPL non-performing loans ire nene muno almost 50% against the industry average ya 15%. Koguo that conversation ya thirikari kwabelia vegi for me as an expert I would say no oru tukiari horo wa ni ukweti horo wa riri wa githomo na tutano kare ndo ithu to university na bethe jaga tuga atire twena hindira ucoka cukuru ithu ndugo of course need ne kwa gyoka riu no mana mabũrũri meri Ethiopia Ghana kucia their countries mareketie kugatirira kiugo honorary degree utumire kugura gweterwo no ndugoke gukunja kuongerera na gukunja Ethiopia ndona mautira directive yo na bũrũri wa Ghana were within wa that space rĩrĩa mũigua mũndũ agetwo atari nĩ mũturago utikidu kira kidagaragia personally because you know the pain mujuni wene tuona ikara taiva ho tugikaigaranio ona yo ari KU na kuria kungi utikidu kiruo ta mundu ai claim something atari honorary degree ni heanago otoguo kuite Dr. SK ni undu wa the contribution not a Nobel Prize kana manushadaria ati ni urivete impact tangible guti mundu woka thina ungi uhana Dr. Macharia kuringana ikiro ciake hagioka mundu ungi akinya haria akinyite ni agaikara muno to be a steep climb kana ona manushadaria kana Dr. Mwangi Equity tonia hari onyo bonyo household ni ahutetie at least 80% for every household kogo he merits the honorary degree banking ala matare bankable
na nikiona muthuri ta SK guti andu yathie ukaigwa eta doctor wings to fly nduri igwa kiita ni gwitwo etagwo ndagitari tire igwa handu ciamani chairman akauga tu etagwo SK ona ri ndigwa handu Mwangi kionjerwo Dr. Mwangi ni gwitwo etagwo ona manucia daria ni ona Kenya mundu tani ni personally digikwe honorary degree wokiheo digikuhe dikinyete ikero icio no hero ni university thutha wa guthurimwo koguo ndungithie riu njuge he mutungatiri wa gwitwo gakindu na ni thomaga kuo thie ndimwite doctor whoever that is wrong tucoki tondu ni university ri uritangaza ni joy institutions ciganona guthiaga atia niguo mundu aheo ugiatuika tiga kuya guthoma ona constitution na haha ni uheagwo ni umuhaka uthurimwo oguo ndauga atiriri ni gukorwo impact iria wikite hari society andu aria hutitie maundu maria wikite your contribution tangible no kuhujia na gutwira iguru ni gugathio which is true taru Kenya ndera uka mweno yo tondu andu aria mai misusete honorary degree ni ahujia ne guti kindu yongagirira hari you not become a better preacher or a pastor for having a doctorate or honorary degree. In fact, rigutotega ashirika aku tondu thiare vugi mageciria kana oriowe already bishop weko akire elevated. Does I need that? You don't need that as a bishop to be a doctorate. No korirwo wena mashukuru wena mathivitari kuri maundu ekete no ndurahe tondu uri bishop kana pastor ulahe no ndwa contribution andu kuheo ni mundu kiumbe ndungiheo ati toni watuhe mutu tutigicokanirira haha asha I cannot digikuhe indi na ikira icio no institution an institution no ikuhe the university can give you tondu niyo ina niyo heto hinya ucio ikoragwo a pool of adwaya turore hari adwaya impact this time uyu turatariwe ura contribute the impact wega thini wa side. Let me tell you, if Professor Wangari Maathai was not a professor, she would have merited kuheo doctoral. I mean honorary degree. Honorary, yeah. Okay. Right? On a professorship, no heo honorary. Kurigana na contribution ile wekete. Ona no thudure. In fact, mwanake ule wa thudure M-Pesa. Jugua ni mwanake kana whatever it is. No thubura Kenya, no thudure. You can have an innovation that has a great impact to people uheo. Okay. Ona ule wa miaka 20, ona 25. Todo ni ulia weka wahutia. Wage na impact nene muno. Overlasting. Not human ako. Yo tigana ona tukamiaririria ringi andu tundu You should not. Reke tuke ruta ya ndagitari tukimetaga. Na tuthuthuraga. Wagwa ndagitari tumenyaga uri ndagitari riko wariko niguo tugigwita ndagitari wa maturi. Noga na nyu muthia githomo ri niguo tukirute twina njeka tondu tikiri. You know we how we no ndagitari ha. Mundu wa guthoma ri ayago ndagitari akate. Of course, kona degree yako ya mbere, then you get a master degree. In fact, degree really authority in a master, because you become a master of that particular. Tautawe tatoire leule tugashoka tugathie ugagika the doctoral. You become a doctor of philosophy. Ni warehe ugi mweru. Ugi mugeni. Ugi mugeni. No weka research no weka maundu maingi in a bit of about minimum 5 years kana miaka 3 ugagithi ugakiheo then you continue contributing ruto gujukaga haha guti undu ungenagia toguo tondu ndirendia ugi kuri andu aingi muno tawira students urarogamerera ini then you have to supervise both masters the PhD no githi na gwika research kugo miaka 5 ni ndekana miaka 3 togire muthuri moge no tigere ndauga wabeke bachelors ugwika bachelors miaka 4 kana 3 kurigana the system ugithiweke masters minimum 2 years then another minimum of 3 years for your PhD maximum of 10
koguo nĩ kurania the journey yothe gũthiĩte kĩndũ mĩaka 7 or even more gũkũringana na kũrĩa maoptaga gũthiĩ gũthomithia thĩinĩ wa university. You can choose to go to the university kana ũthiĩ into the practice kana njonaga kwĩ ndagĩtarĩ na no marathomithia university ya Nairobi medicine. Yes, na ndagĩtarĩ kaingĩ nĩ mathiaga kaingĩ mũndũ nĩ aheagwo professor in medicine ũtathiĩte ũtekĩte Kenya degree ya 3 kũringana na ũgĩ wako. Okay. You'll get a medical professor who is necessary dathire the whole journey ya PhD. No nĩ mũgĩrĩru. Ndagĩtarĩ ũgĩ wake nĩ eka masters. Ucio no twikaga a specialist. Na agatuĩka a junior consultant. Agaithiĩ through the rank atuĩka a senior consultant. Taka tũkũria thesis. Ana wega tũmere atĩrĩrĩ Njenga. We no ũgwataga gĩthũngũ wega. Ĩtagwo thesis. Kumita thesis. Kũrĩ university kumita dissertation. Kagima meta thesis. Thesis ni mũndũ nĩ aciuma nayo cia bure. Nayo nĩ do. Is it a problem statement? Ikoragwo ĩrĩ do. No marĩ nĩ area yaku ya research. Oh, okay. Rĩu ũgakĩmekĩra in that proposal ĩgetwo thesis kana ĩgetwo dissertation depending on the university. Koguo ũngĩcemania na mũndũ akwĩre nĩ aheirwo masters ufatie kumuria what was your area of research, what was your thesis about. Okay. Ewathie the PhD now either dissertation or even thesis, but there are some, but in Kenya we call them dissertation. Kuri mafuri mangĩ meta mamisho the shit of thesis. Okay. So area rĩ to tunafata mũno na Njenga to tunatareka twakora rĩ nĩ tukenda gũthia ndundu-inĩ icio cia ũgĩ wauga ũgĩ mũgeni ni ũgĩ mũgeni. So you'll have a publication. No mwaka you no mwaka ina publication. Ne kwa public. It's public. It's a journal. Ire kutagwo ni mũndũ ũngĩ. Ekarifayo. Tani utikiru kega to gĩthoma tondu ndũngiuga rũciũ ni Friday. No mwaka uge no uraugire. Kũringana na ng'ania-rĩ rũciũ ona cira rĩguo nyonaga jaji agĩtua nĩ ugaga atĩrĩ kũringana na cira watu twore na nĩkĩo igua Kenya cira nĩ ũkoragwo mena makiuga the authorities. Okay. Koguo ndũngiuga no rĩu ũrĩ kwati level ya PhD you become an authority. Ni no njuge ũndũ haha na gũtirĩ mũndũ ũngĩngararia. No ũthire weke research only prove law. Njoka gwena harĩa kũringana na research yakwa ukure contestation uge this area need further study. No ndũngĩnjĩra ndarĩ wrong. Ndũngĩhota. Tondu I'm an authority in that area. Okay. Igiuga thirikari ndĩrĩ no hoti wa gũtwarithia bengi. I'm speaking from a point of authority. Okay. No thire uge research ino ngina yekitwo gũkũ na gũkũ nĩ augire ũguo. Koguo rauga ũguo ndagĩtarĩ gaciara augire rĩ nĩ gũkwenda further interrogation. But you'll keep my statement. Kũringana na rĩu tũgũcokereria rĩ president akiuga abuge maletia president nĩ aria na nĩ tũgũcokereria kũringana na ũgĩ nyingĩ ũrĩa thesis ĩna mũthuri ũngĩ na mwena ũrĩa anja no ngĩya tũikĩrie dissertation ya mũthuri ũcio rauga tũtingĩmũkararia atĩ no ngĩnagia tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Makofi are the world champion, baby. Nahi ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Gĩcunjĩ kĩa 85 rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wagega thakame thĩinĩ wa maica make akona ye thakame iniũrũ nĩgũthondeka menu ĩyo ũguo tu ndirĩkĩtie kwaria tũkĩruta wĩra hamwe ona rĩciria rĩakwa no rĩa bata haya nĩnyitanĩire nawe na rĩciria rĩaku no rĩtirakenio na hanini want nguo cia mwana wakwa we Njeri tiga kũnjĩkĩria kanua wehe nguo wagũrire we na he mbeca watũmĩrire ĩni hie nĩkĩ ũranjĩra tini ndagũrire cho icio cia mwana na nginya mboco Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Ugenda kwegera rwimbo ruru muthenya no ugakia thiini wa thimu yaku taskiza hinya *860 *411# no ririkane Inoro ni mucie wa aini othe. nyingĩ mũno ũhoro ũcio wa gĩthomo ngwĩciria nĩ tũkũwarĩrĩria mũthenya ũmwe tũke tũranie nĩ makinya marĩkũ ũngĩkinya nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka gĩtũmi ona kĩa bũrũri ũkorwo ũkiuga akorwo wĩ bundi wa moko wĩ plumber wathomithirio nĩ mũthuri ũngĩ kana maũndũ mangĩ thiĩ TVET ĩyo hau hakuhĩ na nĩ megũkũhe certificate no kageranio kanini ukwĩrwo nyitithania maĩ haha nginya harĩa nĩkũ mũndũ ũtendete kuona kĩgeranio karatathi-inĩ akĩona karatathi-inĩ nĩ agwa but wamwĩra ĩkĩra nyũmba ĩno yothe ya floor 12 maĩ koguo ahingĩte maitho ta mũthuri ũnjĩkagĩra maĩ wĩtagwo mũthũkũmi kana nĩ mũthũkũmi wa kũrĩa gwitũ Rwaka so nĩkĩo kwĩ makinya maingĩ magũthiĩ nĩguo gĩe na certificates ciaku na maũndũ marĩa mangĩ ĩtagwo prior learning yes na nomenya njenga ĩno very serious twĩraga andũ haha tu university rĩ yoke tũkũhe information mũthuri twĩtaga ĩtagwo Mũrĩu rĩ Professor Peter Mũrĩu rĩ nĩ mwe wa arĩa marathurwo nĩ Bank of Ghana ĩndũ mwe twĩtaga thĩinĩ wa advisory no amĩonire nyamũ ĩyo nĩkĩkiwara Professor Mũrĩu ndĩmwĩtaga mũthoni wa nĩ atuĩrwo nĩ araingĩrire board ya editorial board ya journal ya the FEG equivalent na Central Bank ya Ghana FEG nĩ ciĩkaga publications na gwĩka publication nĩ ũgĩtũmaga your abstract aiko kare kĩndũ wenda ũkĩresearchĩte rĩu Professor Mũrĩu nĩ part of the editorial board ũrĩa marĩroraga kĩrĩa wandĩkĩte kana nĩ kĩratwarana kũrĩa gũkwenda gũcenjio nĩ mũthuri mũgĩ koguo akĩrĩ kũrĩa Ghana nĩkuo ahetwo ngerenwa ĩyo I think for ĩyo ndĩrĩ limit tondũ agĩthiĩte nĩ ũndũ wa ũgĩ na gwĩtwara kĩrĩa enakĩo Ghanaians nĩ moete Kenyans aingĩ mũno ũrĩa ũra deal na ũhoro wa sanitation ya kwao na maĩ nĩ Mũkenya ũrĩa ũra deal Ghana ndĩraigua nĩ marenda gũthondeka new city capital city ũrĩa ũreka master plan na planning ĩyo yothe nĩ Mũkenya koguo Kenya twĩcokagĩrie ngatho kĩrĩ tũcoke ona rĩrĩ Professor ĩtagwo Mũringe nĩ atĩtwo nĩ president wao Mahama kuma gũkũ macere matũra mao mothe tondũ marenda atĩ agowo ndirĩ
agekorwo enanga kiganda yukane riu agetwo agathie no menjenga maikaraga rimwe na president akamwira ruta njira ruta guku kuhana atia ukwenda atia kundi kunania Kenya mena maundu amuriu aya kaigwa magetwo ni Ramaphosa kuma kuria bururi wa South Africa ino njenga president ni aria Omunyi no igwa president ni igwa president na president ni aria auga bunge ni maikagio kanyamu na gwetia metagia kia hinya agutire mubunge utari kamiti-ini so it means in short arauga bunge othe ri tondu gikorwo kamiti minimum imwe ukora kinya he angi me kamiti 2-3 na ni metagia kanyamu to make a decision kana kwaga ku make a decision maundu meri it is true na twanero maundu maya na kwanero kwa hakanagirwo kinya 10,000 kioro na maundu ta macio it is not even about nekeka kana dekekaga it is about nekagwo na nagirikanie president ati anti bribery law kana bribery act yugaga muheani na muheo equally guilty kugo nawe uratuika ni urakana niguo andikirwo report ri ndio nikio tari igoti-ini korwo no watumire corruption ndio kana ndu amwe no mwe by the way utire hindi ugikorwo we ni urekora tu we wika tinwe we waheana whether ni ku induce kana ona ni gwitio it doesn't matter ciothe as long as no arikia mutaratara ucio na no arikari that is where the problem is na njuge uhoro uyu mawatho maria tukorwo namo Mike na jaba ya wira na my brother ni maingi muno makora ino uhoro wa corruption na waganu basically wa ihaki na mundu ungitara mwatho no tekuhutia kinya katiba uhoro wa mwikiro wa mawira wa muiki we have so many laws kinya do you know ni kuri offense thini wa elections act itawa offense of treating uri thiaga githurano thuragwo ni girlfriend yako kana mukaguo kugo kumutwara guthii kumugurira mandathi na chai niguo guthu the objective being kumu induce aguthure ri itawa there is an offense right there the offense of treating na ni ago no koro gutumwa uno kwa out githurano-ini kiu kana na koni ucindite wehererio kwitikiu kiuria ni riri we no wonaga maundu maria mathia na mbere ithurano-ini na waganu ri ukoragwo kinya open andu kuheana mbeca open na tiruti harambe kuhakana kuguranira giki kinya mundu ni okire na indo ni arehire indo ni amaheire indo so it is an offense right there na turamiona but nobody acts uhoro wa corruption no uhoro wa wishi na maundu maya mothe ni mameku president yoro rari ho Uhuru ni regete kuga bururi urate mbeca cigana ona every day ugeta bilioni 2 o muthenya muthuri araririe mbere ya andu aria matongoretie thini wa corruption metagwo governors na timu ciao kou in fact ona rani ndio guthii kurora andu ra mathiete kou ri mwete mbeca ciao na njira iriku na ni igana maroire mbeca na matinathii tone maikirio mbeca account-ini arani ndio kurora the corruption that is in this country kundu all echelons utiri kundu itari na ihutĩtie executive ikahutia legislature magoti na guku ngithie migunda andu ra matunyetwo ni undu wa corruption thini wa magoti wakoraga mundu mugunda wake urathi uguo gatuika gastori gagoka gatunyo kinyona Nairobi no wanona andu makirira ati mugunda ni uthire so we are saying it is true maybe ni hindi twaru no kuhingura conversation ino ya corruption na hari gutukinyia na tondu president ni atu invite tugie na conversation iyo ona korwo igani ya bunge ri thina wakwa ni ati report iri gikoretwo kucio the cirehetwo ni undu wa bunge ya gukorwo ni mahirwo kanyamuri what does that say about implementation yacio number 2 ndu ni akiadmit na agencies wa right makiuga finance bill tijega no ni rapushwo na ke president dagitige maundu maria marega no namo netige kumobilize ya bunge na njira nene tondu ona akija makimobilize wo state house wenda kuga hindi no gwetagwo PG wina kaundu controversial na gatarathie wega no makaritanirwo tugegatuma nguri uguo aikorwo ni amanika njengari oneheria magavana nauga atiriri inyue kamiti icio cianyu murwagira iria ciena heheto ndukura nao ni riu nao ni ambika bara na bunge makiriguo ya to no kudikana nake ono horo igira ira ndika kigoro igi CDF na bunge nao magiukira muno makiuga acha ndeto ici nacio riu president ni arugama peupe auga atiri inyue nitakuga rutai wira uria wa hi nake aiko kuna kaundu arenda na kiama giake bunge nao mahitukieri megwitikira reke nguri atiriri ureciria president no ari ugo te kumenya tufairo turia twi na EACC na DCI tukwarerie na andu aya do you know mubunge ti member wa committee ya CDF
NGCDF, he is or she is not a member. Do you know woman rep member wa GAF, National Government Affirmative Action Fund Committee ya county? No ni ama controlagi NGCDF. Ni ama controlagi GAF. Ni ama ugaga project iguthie no contractor akoragwo wa urecia president do tagaba ngwe. Kuturuga atiriri maybe buge hano ya guteithio. But ire gukari keno buge ari guthie kayonete de gucoka. Ito nduriri njega ikuru hi andu no akahuthira kwendia sera ciao. Tumete guku ino. Level on that. Andu anu arathie nao hindi ciothe mamurigiceirie agikaranga thamaki no marahura hi. Akiuma hau guthikuheana bikibiki na indo iria ingi no maraheana hi marahura hi. Yet ni aramona koguo u ni mundu umoe kiundani kiria githwe kiuga kiundani. Yes, ni amoe. For me, the Nigeria president through area jita led helling. Yes. The real issue is not about the MPs. Daugo todwari avatire kwambĩrĩria tugaga starting with the end in mind. Nigetha mahakũrĩ mahakagwo nĩkĩ? Or the Eve model. Nigetha mahakũrĩ mahakagwo tondũ harĩ riboti ĩrarehetwo njũru. Itagĩrĩire nĩ kũhĩtũka. So uvatire kurina parliament maretia kana acio mekire uguo nigetha riboti yandikwo. Tondu maretia nigetha riri mahumbire kindu gitangihumbirika. Yes. Ndukidira na kindu kiu marenda because there's a report. Yes. Governor niyete kana kuri minister niekite na kumbere nigetha mareho report iyo ri hari undu wekirwo. So ni atige no horo for me kuti MP okaga tondu hena kindu like kindu kiu kiratuma etie gistopo. Yes, absolutely. So what informed ugatere end in mind? End in mind kugatere end in mind atiri tutifatei beje cifatire kuhuthirwo wega. Koguo ri kuhuthirwo wega ri go constitutaga 1 2 3 4, isn't it? Na cia kuhuthirwo wega ri nikio minister kana governor etagwo beretĩtwo rĩ deal with that process. Ona reke njuge atĩrĩrĩ njamba ya wĩra. He mũndũ wĩtagwo auditor general. Na auditor general nĩ arutaga riboti yake as part of the budget process, as part of that process. Na riboti iyo nĩ ĩkoragwo indirect yohete andũ aingĩ mũno ĩkauga maũndũ marĩa mareko. President aranidio na kũrora maũndũ maingĩ haha tu aige no kaũndũ gaka gake. Maũndũ ma mothe magwetagwo ma department na ministries tondu na mabunge mahĩtũkia auditor general ndakaga kũflag auge hao nako nĩ hathire ũguo rĩ he ũndũ tathire wega ndetono nĩ ekirwo ndĩakinyanĩre gĩkĩro we governor he maũndũ ũtekire we mũbunge na CDF yaku he maũndũ mathire na marĩa mangĩ na magĩthĩ. They are there, the reports are there. The question is executive nĩ yagwo nĩ kuoya exactly tware andũ acio othe tondu nĩyo ĩna wĩra ũcio na auditor rĩ how it works. Autaga report ri. Ekaga atiriri auditor. Ni agutumagira ciuria. Ni akwiraga atiriri Mike. Rĩrĩa mũrathiĩte Mombatha training ri ni mwaheirwo mbeca ici na nigetha account ri wabatie kurehe rithiti ya accommodation ya tag ĩrĩa ũkuire transfer kuma airport na kina. Wachokia kwiraga atiriri jenga hari indo iria ndeheire ri ndirona rithiti ya riri ya reimbursement ya andu aria wachokirie tigiti na haria masainire namba ciao cia thimu na namba ya kibande na mbica ati ni mokire ki conference tanengera ugakimunengera agacoka gucokiria kwira atiriri this has been answered satisfactorily. Yes. Leu waga twara icio ciothe iyo niyo report ire ukaga ati ndagwetire indo icio cio ona bao kunengera the report, the management report kana kwelis ucoke umucokerie wamucokerie kana ucokie ri nirio andikaga report itari njega nawe. Fine. The president ire was very specific araugire atiriri mbeca icenjanagia moko niguo muthambie report utire report kana na muretia mahati utire report ya auditor general. Report ya auditor general ndũngĩthambia gũthambia no rehire means of verification
kana means of uge atiriri ni turetetio no gwire no athire UK, please ndeithie na tigiti wa ndege. You know, ndeithie na kuria mwakomire hoteli, tuhe mbica ya conference hare mahurirwo the group photo nikionaga no mwaka mugithi mucemani no mwaka muge na group photo ari wira. It's part of accountability. Dekoro ati nigetha mucie social media ona nduma cia social media matiko magimenete mareka iyo mbica muhuragwo hau njari amwe maikaire thi ri aria me thutha ri. It's a mean of verification. Igacoka kanyitithanio na attendance list na ugasaina ugasaina nigetha mbeca iria mwaheirwo per DM ri iratwarana na thiko iria koguo no you have accounted for the money. Mwarimo batha thiko mugwanja koguo o muthenya ri ni musainaga tene ndanengero ciringi 7,000 kana 10 muthenya wa mwakinya ri ni muhuragwo official na muthenya wa mwisho ni kuga ni mwathire na tigiti wa ndege wothe ri wandu acio othe ri ukanyitithanio to ni mwagithire. Riu ri ndugakue ni waheirwo mbeca to no watumirwo mbeca account-ini no ndwathire ubatire gucicokia yaria riu ta devolution conference riu ta mataguthie no ne megutuma andu mamacainire na mekirirwo mbeca ucio ni ukora na niguo ru auditor general anyita gakauga atiriri mbica-ini ria yahurirwo ya delegation ri nduri ho koguo ndugikona wathire. You see na list akinyamukawa kule muriaga no musainaga nigetha agikenda guthii ku verify ri ni agetia meal na nikio mwathi conference ri ni muheago meal card. Absolutely. Tondu mwonya ndoigana mekuo no gasaina mukawa cio meal card muthenya ucio ni unywire cai na wali araji na cai wa 10 tondu icio nicio igoka. Koguo ri uhoro wa president kuga MP ni manahako ri hari njira ya ku deal na horo ucio nigetha ndukamakinyire mahako. However kuhako ni uru reka tukurehere report ya riri ya shukari watuikaga wari na mercury tucia thire atia. That is corruption. Na ru ucio niguo andu acio niguo tuga executive ri ni atige riu niguo kwendwa le merago marira ukira uri ukwirirwo kwijie niyo president ni model president ya adopt ni akire ni deal na maundu maria mau to report cio cieko nigetha na MP ri ai ko ni arite ri nake gukire ikiro iria ikinyita mundu akiro ni akirite. So for me I think the real issue is not the MP. The real issue is uria mekaga na report icio cio. Absolutely. Aya kwena real issue ogate niguo giuke ni guthinjite ndathe jangi cioka kana hekioro hati hatito. Yeah, but he kaundu jamba iraroria akoria atiriri kamuthuri wa roreti akona ta matagacoka tareke turore ru the other side of the coin, the flip side of it mwena uyu ungi wa ciringi niki giki kia mutindikiriria tondu surely ti corruption, surely ti mundu gwitwo auditor general matura mamuhura guku left right and center makiuga ati taramenya uria areka no giki kia mutuma ati okire auge riria andu othe meroreire ati inyue MP kahe undu ungi ini akirika higara igera. Is it political? Ni kahigara igera kaburi-ini obviously because data from as far as ithura ndeithathatu 70% of the MPs matishokaga na the crime area equally maybe you're looking about now almost 85%, if not 90. So no korwo ni maraikio under the bus na ke president yakegerie akorecia maybe he want to implement those dokoro akienda andu age no magioka moke matare motecia to tero ekoro kwa tuika wira report onerere hiro ne thukuri ndu ateithia ri au korwo nake ne asset stage yaku gatiriri uke andu ageni probably go ka andu ageni na hari andu ngoreire mukiaria uhoro wa munyu akoragia uhoro wa ciama
ati thina uria tukoragwo munene muno ni ati the party primaries ni ko ire cina waganu. So probably no ko ni arora kona Kenyans ni maragi uhoro wa MPs muno. Agwiciria gutiri mundu aragiririo Kenya ta MP na rimwe magatuika very unpopular. So no kona kenya akiigwete o undu to cio akigwa andu aria the parliament is not as popular. So maybe he's looking for another route to implement uhoro wa corruption kana akorwo arenda kumaigirira murigo ucio. Ni hondoria augia atiriri nie kire gitumite ne mone kuhura corruption ri ni andu aya nie ne ngeretie muno no nyamu ici ro parliament ri mundu okaga hana Egyptian cotton uthera to ne urire ki no ko arenda kumakuithia digiri kamurigo karia keragwo kamurigo ni kamehia ri niko gakahihia gujiriko marigiriro. Maybe they want to carry the monkey. I think the president mistake ira abunge itumamekire ri na dio ni kuria amaumire tondu it's the first time in the history of this country bugeno meona gatari extension ya executive ni dio nu amerio ati do the executive ireka na ti executive at the president kinya minister kinya o maba gweterera kugaidwo kuria nete akura even things that are obvious we are munega turathe ha kana hari hangi no MP as long as ni supportive athuri to na kiama gya thirikari kana ni supportive wa mwana ucio ndagiaria agakira kinya rira president akauga ehe mutigekyo na makauga ehe mutigekyo uguo. And I think that is the biggest weakness ya members of parliament here now, especially the National Assembly. Yabe juge tiri ya bere president kumaikia rungu rwa rori riria marugarugire guku uguo makihitukia finance bill mero ni agencies nyamu no tijaga ya 2024 nyamu no tijaga magitindikana magicoka magitwo kuria niguo gasainwo magithii kwiro ni drama reject rejectire methutha wao na by the way the most absurd thing ni ati reject ni mahurire rohi makihura rohi nyuna akanya mukau gwaigwa taingirira yani mundu rewo the mwa tuma muhitanie na ciana ici na andu aria na Kenyans tondu andu acio matiarugamagira agency ya theri marugamagira the feeling of the country ati finance bill ino ni irahinyiriria andu maundu mama magoti matiakinyira hau adani igiuka akenya makirwa makiuga adani ukora kinyona west ni marama ekatia ni indicted all over akiuga ehe ni guthie ni gwikika ama korire ro bunge thiini akiheana gwisia state of the nation address kana gwisia andu ayo ndwekaga akiuga ni arekania na ndeto na adani arugamia kugutihuragwo rohi mike ni kuranga thi na hinya ukagutha uguo na hinya gutiri inegene ria riri ingitari ngiria kugutha maguru andu aria maraugaga adani ni njaga ningi mokite uguo mokite ona tuga kinya ira hindi aramagweta matari hori ni amerite mbere yao twice ati nywe mutiko wa mugithi na njirere yagirire I expected kwanza thutha wa adani must style up kwa just nuronire speaker wa National Assembly specifically agithiururuka guku tari mundu wa kawaida tari mwandiko wa thirikari ona tita mubunge tondu mubunge incidentally gutiria bunge ya opposition na mungethaniro thini wa bunge ni making decisions umekaga ta mubunge na no rugame muono yo kana yo kuringana kiria kiarehwo kuria gukoragwo ni majority na minority no ti ati ni opposition kana muono yo. So the thing is abunge ituri dio kiria metereire niguo mahinguke morani atiri torero ni maranegena ni shari torero ni maranegena ni uhoro wa mathomo mayari torero ni maranegena ni maundu mayari na mweta andu aya mutirameta niguo mumorie ciuria murameta niguo murehere kanyamu na mundu uria wandikite andu aya ni amwanika ari muguthi na mbere ningi ona miaka ino etigarite ningi muhana oro uguo na ndikugweta ciugo iria metagwo ni andu na iria ciana gwetwo guku tondu that's not the point. The point is abunge must style up mokire meuria tiriri are we really an extension of the executive tondu a structure ito ya governance is very clear. MPs mathondekaga watho by the way gutiri kindu kina hinya wa watho gigikorwo kiho gitagereire bunge either National Assembly, Senate kana county assemblies. Watho cio urutithagio wira ni executive
koguo by they have very serious control tondu watho ucio marikia gwika uguo na maundu macio warigwa marerwo no maka executive niyo rinyita andu nayo hene tware ma prosecute na mekwatia kwagia na dispute ya kiwatho the judiciary interprets the law so andu mena wira wa kuruta when you believe and start gwiciria ati wewe mwena wa executive riu rikoraga we kinya wira watho ria uthondekire ne mwega ringiri wathie kurutithio wira na njira ire tagirire kinya andu makirawo marathagwo guku na kuria kungi ni urarugama na ni waugire mudakarathwo na korwo ni kurathwo no ri gukorwo gitumi gia kurathana ni gikana kiria kingi no urekora hari urugamite kana we TV nete no kiwa hihi andu ni marathwo gugu na ni wathondekire watho ucio so we are saying mundu ni arute wira wake ro amutwarire bunge no ririkane you are among the wira waku wa mbere you are representative of the people but they are independent ni president ya maririkanagia ndikumaririkania uguo muthuri uyu gatiriri president ti mundu mukigu hari aragutha na he gitumi kiria giatumaririo uguo kundu kariganwo abunge ingi mati twaranaga wega na magavana by the way for the record tondu mena kwina mikora mwena uyu na kwina na obtainers mwena uyu kwina andũ arĩa maraia indo cia thirikari na kwina obtainer koguo muiciri nake obtainer nenda kuruma kanyamu ka mwena na riu no makatumere uria kuri it is the truth andũ aingĩ ma MP mahitanagia na governor tondu nĩ kwendaga tende heo Njoroge kana Kimani nake governor rĩ nĩ ebangire na mũndũ ũngĩ ona rĩngĩ arane mũnene waku we ugaga ati anga kuthia ku report rucini ri ku na tende orenda ni kwiri no ndugutinda ugikirwo ugakora ningi ri ni wenda wandikirwo uyu nyarega nyathie na guku utira handu mo aiga ni mundu ungi judge akuduta kwanza ru National Assembly ati handu mari na governor na Senate so there are a lot of dynamics but bottom line can we start serving our people in a proper way where as a representative of the people andu akuma negena muge hatirathi wega watho utimwega na ithuiri responsibility ya kutienge either maiguithie maok nawe akono na njega tondu no gukohio undu uyu tutoi kana uthi uge ndaregana na ndeto no ndoko matiramienda ora ndugakiri jega ukauduro kamwe kana hiyo na president wende gutumira magavana makimakira campaign kuna andu marogo guo na namba igire jega kuratuika ati nywere Kiambu murenda munyui gwitia ite ta Kiambu to murauga ati kura cianyu 1.3 million Murang'a mena ngiri 600 twina gacie kuria Nyeri 300 ati Kiambu iki jeka munyitanitie county ici twenda ite cia kitamba ujira hau ati wako ati riu mundu ura araruga gitire wa mbere muruga mutienda gite kia president we niguo ndiraigua muruga na baigire mukauga ati wako ni katuikirie tukete mwaitho kamwire twitagwo bobo chapo endagia chapo online au ati tutiacoke kunywa cai mutheri uguo metha iguru tutaigirwo cabaci ati o mundu igirige wenda kuga ngando nyachire tene muno riria no guciaragia muthenya umwe ni kindu gigwitwo hiti ni okerire na hiti ikiurio niki giatuma wenyita maniuru hiti ikiuga nie ndaire gwakwa na ndarara ciana ciakwa ikinungaga mburi tuikirie coke kaida atari kunene Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya endia megatu a Roiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubacirire waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Roiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700 .
Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Want guocia mwana wakwa. We Njeri tiga kunjikeria kanua. We he guo wagurire we na he pesa watumirire. Eni. Hie niki uranjira. Tini ndagurire cho icio cia mwana na nginya bochori. We, it's my money, I'm wanted. Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ hĩndĩ tũraingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha. Ndakorwo ndakũhe ũhoro wa tene mũno rĩrĩa nũgũciaragia. Mũthenya ũmwe kĩndũ gĩgwĩtwo hiti nĩokĩrire kiuga niĩ nĩ ndarara na ndaire ũru mũno. Akĩũrio nĩkĩ? Akiuga ndiĩ kĩrĩa kĩratũma ciana ciakwa ciothe iranunga ndova. Managia na hau makianjia kuona kana o kamwe na karĩa kangĩ tuothe tũgĩthiĩ. Hiti ĩkĩrĩa ciana ciao na ĩkĩhũna njamba ya wĩra atĩ kakarutu tũgweta kũratuĩka atĩrĩrĩ Njenga wa mbere tũgwetire nĩ gũtwĩra nĩkĩ mũrenda mwena Njenga andũ a Kiambu mauga mũkwenda kĩama kĩanyu na kura cianyu mũgathiĩ nacio metha na mũtĩnda atĩ gĩtĩ gĩa president. Oja tuma na ũmwe anjarĩriaga na mũno mũrata wakwa anjĩra ithuĩ tũrĩte president maita merĩ waigua ithuĩ tũtienda gĩtĩ gĩa president no ithuĩ tũkũna gũcina kura citũ na akauga atĩrĩrĩ gaciĩ nĩguo menye gũcoka kũrĩa Nyĩrĩ ithuĩ rĩ Mũrang'a na Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga na Laikipia rĩ ithuĩ twĩ Kiambu rĩ twĩna kura citũ tũrĩithia. It's like balkanization. Tondũ marauga atĩrĩrĩ president yoka ta Nyĩrĩ rĩ kwa mũhiano rĩ kana oka Mount Kenya rĩ ekuga ndehete Mau Road, ndehete Agakĩna, ndehete no atĩ wathiĩ ta Laikipia rĩ he barabara ya kuma Rũmũruti ya kũgera Mũtara ĩgoka na Nyuki. Kuguo ndĩna tarwo ta ĩrĩa ya Laikipia mũrona indo iria ciothe ciũkĩte kĩ atĩ rĩu kuguo atĩ andũ rĩ manegotiate na kura ciao na project ciao gaci. Siasa icio rĩ mũnyui rĩ rĩu twenda kũmũikĩria siasa ici rĩ wa gũkorwo nĩcio nake rĩu president arauga atĩ okay igĩkongo kĩaria na andũ Kiambu mũroigana mũrandũ mũgakĩheke na ithuĩ against ite ici inyuĩ na inyuĩ Mũrang'a mwena kura cigana inyuĩ na inyuĩ mũhana atĩ hitota gũkora atĩ kwĩna siasa ĩkũhũrwo Njenga ya mũhĩrĩga ũngĩ tũtoĩ mbere mũnyui ũkĩte rĩ respectively ndĩrenda kwaria the fallacy that Kiambu nĩ ĩrĩ andũ aingĩ. Nairobi rĩ the day population for Nairobi is about 6 million but the night population is about 4.5. Tondũ Kiambu ĩrĩ within the commuter zone. Metropolis. Kuguo andũ arĩa othe maikara Kiambu rĩ they are not necessarily andũ a Kiambu gũciarwo na kũrerwo.
if you draw from the night population ya Nairobi, turago Nairobi the population ya milioni 6 kana 5 a day, but night is about 4 milioni ithiaga ko ithia Kino, Gikuyu, Kavete, Banana, Muchatha, Juja, Ruiru. Koguo atongoria a Kiambu and it's painful. Mbere ma mundu ahingurite kanua ni wega interrogate data. You should interrogate the data. Ati probably uguo rĩ no korwo nĩ ma no korwo nigetha matikagethe trap ya rĩrĩ ĩrĩa yarĩ ya Mombasa si Kenya, coast si Kenya, pwani si Kenya, you know. Macoka mamenye atĩrĩrĩ Kiambu ĩrĩ ũguo tondũ nĩ supportagwo infrastructure wise ni Nairobi. They dovetail from Nairobi's infrastructure development. It's part of the metropolis. Koguo Kiambu ndĩngĩikaria ĩngĩhana o Nyandarua, ĩngĩhana o Kirinyaga, ĩngĩhana o Meru, ĩngĩhana o Tharaka, tiga nĩ ũndũ nĩ ĩguhĩrĩirie Nairobi. Koguo makiaria ũhoro wa Kiambu mabatiĩ kwaria ũhoro wa Kiambu na Nairobi. Ona we Njenga kuma hamwe Mũtori, mũng'etho waku warĩ ũrĩkũ? Wokaga Moi Avenue kũrĩa chips? Niĩ ngĩthiĩ Mũkũrũ-inĩ nake Ndeitu akiumĩra Endarasha. So I think they need to interrogate that information mbere mekĩte pronunciation. Kiambu ihana ũguo tondũ nĩ aikaria Nairobi mararĩha rent, maroka na disposable income, makarĩma ngũkũ, tukagũra matumbĩ, tukanyua iria rĩao. So I think ĩyo nĩyo point ĩrĩa gwĩkĩra no ndĩmetie the folly ya gũtuĩka ignorant na leaders a Kiambu. They are gũtũmĩra kiugo kĩu, they are ignorant, very very ignorant. Ona atongoria acio matingĩrĩ kĩu marĩ had they not had the proximity to the city of Nairobi. Okay. No mũnyui ũngĩracia kĩũria kĩu andũ no makauga atĩrĩrĩ, then tũkĩbatiĩ kwaria ũhoro wa kura cia Mwekwe tondũ kana Jaruo kana Northern Kenya ndiũ kana igua ikuga atĩrĩ kĩrĩma ũngĩrora nĩ kĩrĩma kana Mount Kenya nĩ Rift Valley kana Nyanza akorwo ndũkiuga nĩ Kiambu ũrakĩaria cia kĩrĩma nĩkĩ? Akorwo ndũkuga nĩ Nyanza ũraria nĩ ciana kũu nĩkĩ? Yambe njuge Kiambu yo nĩ ĩrĩ andũ aingĩ na ũhoro wa gũtuĩka nĩ kũrĩ andũ aingĩ, not necessarily indigenous. I agree. Nĩ mathiĩte kuo na nĩ mathiaga kuo tuko of course, na nĩkĩo census ĩkagwo homestead, ĩkagwo andũ arĩa me gũkũ bara-inĩ, ĩkagwo homestead ũkũrĩ ũgũikaraga andũ aigana na mũndũ nĩ arĩ mũciĩ ũngĩ kũndũ kũngĩ nĩ atarirwo, is it possible nĩ atarirwo kũndũ kũngĩ. The truth is andũ arĩa mavotagĩra Kiambu right now is 1.3 million people arĩa registered as voters. Tuongerera nĩ gũkinya 1.3 na ĩkĩre na ĩrũge na kũu ũguo, na it's a reflection ya actually sorry Njenga tu data andũ arĩa registered thĩinĩ wa Kiambu nĩ 1.275. Yes, exactly. 1.3. Yes. Uga neno nĩ akahinda kari ho gũtukũragira ino nĩ ya 2020 tũgĩthiĩ gĩthurano 2022 andũ arĩa registered Kiambu they were 1.275 ngita mathabu macio ndigugu harĩa andũ amarokĩra makiuga atĩrĩrĩ aiko ithuĩ tũrĩ 1.275,000 registered voters makauga atĩrĩrĩ igĩthiĩ kũndũ ta rĩrĩ ta Murang'a mera 620,000 ũrũgamĩire hobo ya wĩra rĩ Ruiru I want you to nĩ ũkorora tũkĩaragia ũrore Ruiru the constituency ũrore Kiambu town ũrore Kavete na ũrore Kikuyu. Okay. Warora icio rĩ ũnjĩre the remaining rĩ cirahĩrĩirie na Murang'a naki. Okay, haya kwaga cienye rĩ kwaga cienye rĩ nĩ 481,635. Nyandarua nĩ 361,
no uthie kundu tariri ta reke turoreta kundu ta Laikipia 263,012 leu argument ya tongoria cio tuga makiugwa atiriri ukioya kura cia registers 1.275 ni equal to or colinear to Murang'a, Nyeri, Laikipia. That's a fallacy. It's the fact. No, we give it perspective. I am agreeing with you. Now, our MP, Nekuga, you are representative of the people. Udwabere twago nukurania tiriri mabimu mekiabu muri mu Kenya region rip constituency rigi majo ni gwithire ri tuka create kodo goko muthuri arauga to create constituency niguo mbeca cianjie kuongerereka ri na maundu maria mokaga in terms of services tondu mwatuika sub county he maundu moka land board igoka goka committee ya mathomo goka maundu magikinya administration nikamukuhiriria needs cianyu ikahana ta ciambatira haya and article 89 nire ni tuordinate ithagie ni ciongagirirwo periodically no durani guthi mutaratara wa gucenjia katiba MP matwire atiriri tondu twire andu ingi guku ri ni tuthondekete na tuka work together tukongererwo ward ciganona so we are to receive slightly more NGCDF money na cia muno na kuria kungi. I think the biggest problem in our proclamation is ni ati andu matikona ma consultete tondu hago no kugena mutaratara mwege atire ma MP ya Kiambu ni turathiuruka sub counties 12 tukioyaga maoni tondu he maundu turenda go suggest na maundu macio turenda go suggest meko mahano maga circulate andu magoka experts tugeta muthuri to murata wakwa goka ka guide ugithie hari urathi na ugauga atiri ni mano tweke no na kundu kwina population nene ri in real time re kana within a short period of time no ko benefit na ajeno neno akoti politics we go political proclamations shirare heo discussion teno twinayo but you know ultimately itira hadu igoka in terms of results gauga atiriri we MP ri wabe we uri atiriri we wikagatia number 2 twina county government wabe du tweheria hau wira wa national government by the way ri ugithie ri oguo muthuri wega we benefit tondu watu agwa Thika road ya guthie kwa muthuri uyo Nyeri no irigera ku ona weka atia ikuduo ndungikinya ti duo kinya Keno utige hauru wa uke Nairobi ega single lane tukwambiriria in fact na gutugereire Kiambu he mundu anjiria andu anyiri na not you te makinyire Keno mayoka Nairobi me bathi nego makiuga wow mwana manyumba makiuga jigera stage weki makime tenu makinya Nairobi mundu ucio ti mwega ati makiuga wow no wakinya Nairobi urauga kana tene what we are saying is wagiru ni kuyuria tiriri MP ri ni atia ungi kana ni ututangika number 2 twina county government katutagiana muguikara thi na MCA turania tiriri niki tungikai tono na senate hahai formula rahitukire ya kugambeca miaka 5 ri what was our input are you aware when a revenue formula fourth basis ni rahituka ona gucio na hare tigetie na nurari kana 2 years ago 3 years ago yari very controversial idria sakaja magituika ona ma tengeretio guku guothe mena marara nao makiuga mbeca itikongero ithu twendaga cikoro ni irongerero kana njira county iria cina andu ingi he andu ingi those are the real conversations kiuria ni riri formula eno the fourth basis iri ni ratu favor kana ratutwarithia nako no waiguire andu acio ma convene no ngenda kumenya nyamu ni afata ona hindi that basis yarehete thina muno the likes of Governor Susan Kihika na Governor Kangata Maria mwena wa William Ruto as friends politically no wakinya ni revenue formula we discuss kana basis yore magiri asha runo to kwa boy karakado ruturoka mwena wa doitu to turenda mbeca ciongerereke mwena uria andu mareingi tikiabu na tinaikuru kinya Kakamega na kuria kungi we are saying if you want to solve people's issues tiga usolve na proclamation political itari nodo igeteithia turi atiriri turenda ona tugietagiria tugatuika gafuriga itugetore ikari no he maundu mangi ko in real time na katiba iria twinayo tondu na ndeto icio turaiga ciothe uguo muthuri oyuga it is likely president yarorete akona atiriri Mike Jenga no atuike mubunge wa Kabete ngania no atuike mubunge wa Kabete ngania no atuike mubunge onaga kuingira kiama gya kwa KUDA reke aticamanie na kebunge tukaria ruga iria turaria tondu president angetikira gukorwo na bunge 120 ataramenya makomaga ku
andũ acio no mathondeke nyamũ ĩtagwo no mambĩrĩrie mũtaratara wa kũmũruta nona impeachment ya president nĩ yanjagia na notice of motion nĩ ĩfailagwo nĩ a third na nĩ 119 and 120 rĩu koguo president MP igana rĩmwe rĩa 20 president ũrĩa ũgũka aliraraga amenyete arĩa mataramũkenerera rĩ akorwo nĩ makinyĩte 120 rĩ nĩ atĩ angĩkorwo na 20 aya kana 50 urenda kuga rĩu we no urio kana ũrarũgama nĩ andũ aingĩ mũno mekũrio ona ti kũria ndarani kũria ũguo aramenyire corruption nĩ rathiĩ na mbere na intelligence nĩoĩ andũ aya nĩoĩ we ndũgacoka we ndũngĩthurwo kuguo nĩoĩ na mũnyaka wa andũ arĩa me mbunge rĩ onao nĩ mewĩra matagacoka by the way mewe yothe ona no makwĩre ona meĩkĩrĩte rũri wene on the same way let me mũgĩkũyũ wire atĩrĩrĩ ũingĩ mũru rĩ no ada right meaning ũingĩ wa andũ nĩ mwega na niĩ kũnĩnia atongoria ya Kiambu rĩ ĩyo ũingĩ ũcio is a good internal market. It's a good internal market. Mabũrũri manyithe na matangi mamũria atĩrĩrĩ thoko ĩno twĩ nayo ya andũ milioni 2 maikara Ruiru maikara Juja maikara kũrĩa rĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha twĩke ũndũ tũngĩ empower andũ aitũ. Absolutely. Even an industry. Absolutely. Kiambu nĩ kũikaina iria nĩ kũikaina na ngũkũ nĩ kũikaina maũndũ maingĩ. What is that we can do? What is that industry that tũngĩgĩa to empower andũ aitũ tondũ andũ aya nĩ aingĩ mũno na mauma kinya Nairobi magagoka. I think that should be the conversation handũ ha kũrora ũingĩ tu on the political front. And nikio tugaga we are poor because we are poor. No rĩmwe cipa tũgĩthiĩ harĩ but president ũngĩrora rĩ ndeko tũnjenga gĩcemania na ũtongoria wa county na kũrĩa kũngĩ tondũ kwatuka kwĩna maũndũ maya ũgwetire atĩ comparative advantage. Yes. That wakonta Laikipia rĩ ona kone mara support mũndũ rĩ igutikire maũndũ mao ene ũhoro wĩgiĩ conflict ya nyamũ itoweka ona gĩthono gĩkĩ tũgĩthiĩ tukauga atĩ okay you to distinct o koguo establishment ĩrĩa ĩroka rĩ nĩmo maũndũ marĩa maitũ comparatively nĩ kutuga atongoria handũ ha gũikia kura oro ũguo kĩmumu no mwaka o county ĩkona value proposition. Absolutely. Na no mwaka governor ũrĩa ũgathurwo rĩu tau tũitũ tũgĩthiĩ gwetha itĩnyĩ rĩ tũgakona value proposition nĩũgakorwo gĩtĩ-inĩ nyĩrĩ ndigũcia magakona governor mwega ũngĩtia ndagĩtarĩ gaci. Absolutely. Ũkiuga ũhoro nĩ ũrĩkũ ũngĩ. Absolutely. Ũkiuga ũhoro na juge devolution conference ĩkũrĩa nĩ ya kenda niĩ my worry ikoragwo resolution iria hĩtũkagio rĩ hatikoragwo mũtaratara wa kũrora kana nĩ cia implementirwo kaingĩ tũkoragwo na ithe twĩtaga talking workshops. I hope ũrĩa makwaria this time will be implementable. Absolutely. Na niĩ njuge wakiri atĩ wahota gũkorwo wĩ blind candidate nĩ moĩ niĩ ndigũkorwo ndĩ candidate wa mũndũ let the records reflect. Niĩ akorwo ndĩ candidate gũkorwo ndĩ candidate mũnyui wa mũnyui na njuge devolution conference no makaru maũndũ macenjie wewe governor umenye ECDs tutirenda ECDs cia kuhakwo rangi please thondeka thukuru mwana waku angĩthiĩ thondeka thibitarĩ mwana waku angĩthiĩ akorwo nĩ empowerment ya agriculture please reke andũ matige kũnyita matumbĩ merĩ na mbembe register atumia 200 as a legal entity makĩrwo ko nĩ pigsty kũrĩa ngũrwe cikaraga umanyithanie na andũ arĩa ndiko magweta hato matirĩhĩte arĩa magũraga irio cia ngũrwe indo cia ngũrwe umanyithanie na kũrĩa irio ciumaga umanyithanie na timu yaku ya gũthia field arĩa mathiaga field officers kũrora andũ acio gwĩka atĩ no umanyithanie na audit team yaku atĩ wamahe ngũrwe 200 nĩ ũrĩmenyaga iciarĩte cigana ũmũthĩ kana ngũkũ nĩrendetio cigana nĩ mbeca cigana ciathiĩ kũingĩha atumia rĩu nĩ manjie kana athuri tondũ nĩ othe nĩ makũheo proof icio na nĩ legal entities mutumia agakĩheo kamwe ũngĩ akaheo kamwe akarerere gwake no mena ngufu ĩrĩa ĩna iria 200 nĩ tũtige tũndũ twa PR. Governors matige PR drop PR gũtirĩ na thirikari ingĩtwĩtĩrĩria cia matũra nĩ icio na please tigai kũgana mbeca iria mwĩna cio reke tuone mbeca cikĩthondeka thibitarĩ igĩthondeka ECDs igĩthondeka agriculture is 100% devolved tigo policy
andũ aingĩ. Tugana Charlotte Munywe na ningĩ ndagĩtarĩ Stephen Gacie nĩmagĩte mũno nĩ wakĩrĩ ngũjua mathenga oiga atĩ ona nĩ arũgamirie session yake ya igoti ambe erore maũndũ ũrĩa makĩhana hwainĩ tũkorwo tũkĩ nawe thĩinĩ wa redio Inooro na njenga mũthenya ũmwe ũgĩtũcerere niĩ ndakoire ũkĩnyita nĩtaitika mũthenya ũmwe ũke nĩ nĩ gakũbia itarĩ kau njamba ya wĩra ĩkĩraga hwainĩ nĩ ngũgũra ta kau wĩtagwo ũgo nĩ ũgo bas Luka 3:27 no ngũmwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ arĩa mũthikĩrĩirie endagai indo cianyu na mwĩkaga wega arĩa mamũthĩire hwainĩ njenga no tũkorwo tũgetha hihi ngavana ũmwe kũrĩa Homa Bay hwainĩ kũcio matigũkorwo makĩrĩmbicĩ tũkĩmenya takeaways cia devolution conference na mũno mũno gũkũ absolutely gatagatĩ. Asante sana tũgũkinyĩria hau nĩ ndauma ndathiĩ mũtumia ũhurũkĩte na kũrĩa gwitũ Kabete ndathi harĩa Ruko hau hakuhĩ na St Kevin he kanitha hau ACK tũgĩthiĩ tũkĩmũhurũkie tũtikuongerera kana tũrutarute no ngũmũtigana kiugo gĩkĩ na nĩ njugaga kaingĩ atĩ mũthenya ũrĩa mũrũthi ũkamenya kwandĩka nĩguo tũkamenya ũma wa ũhoro gatagatĩ ka mũrũthi na mũguĩmi no ũhotaga mbarĩro mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.